na no kairitu kanini arakioete no cio ni mundu mugimana no nyende kwarageria airitu anini riu athuri arona weri tiga na ovecaria mundu wa rika riaku na ni uru na muthuri ucio nake ni arakihitirie riu ningi ni gukiari na riu haya kwatuika mutuire aratuaga matana guo nja yake hiko ti mutuire wina ngai mutuire muru mutuire wa mata muru muno riu rege tige no na cio tondu ageni akwa na maikire tuthie na mbere Jesu ni muriithi mburi ciake ndongiuka Mutingerego. no ngwiciria mutinaigua ndeto yo kwaragia Mwe tutinaigua. ni mutikaigue riu ri we witagwo Itagwo Susan Njoki. Susan Njoki alright riu tera guthie mwena uria wa Susan Njoki na nguririkanie ati guku king'otore gikuo no manya ni Father's Day na no nyende wish muthuri umwe kana muthuri uria wonaga father figure muturire-ini waku mo wish happy Father's Day no ririkane ati ciringi ici 350 no nginya ukunengera na ritwa ria muthuri ucio ekirirwo ing'otore onake ecokerie ngatho githe tiguo koguo kindu kiria we ugwika uthie na ciringi 350 wengire ndigithie na muthuri ucio paybill number ni 273939 273939 account name odum wandike demo wake 273939 account name demo wake bas to celebrate fathers the 50 ya iguru ekunengerwo muthe ucio wanyu baba wanyu kana mundu uria wonaga father figure muturire-ini waku 273939 ni tajira ya terere nyui we witagwo Susan Njoki kuma ku Njoro. Na ucio uma no wa Njoro kwanyu ni Njoro ku Njoro posta ni kurite ni kurite ti kuru ngai akire mwega koguo bebe ndaiguite ati ni athite kuhana itunguru ni irathukite tureta ngai na rai ni irathukite kana ti thuku ni hindi irenda kuruta mihinga methuka no koguo riu itingithuka riu itingithuka akire ngai riu ri nake no hari we mwega ni kwega we witagwo Miriam Miriam ndirona wina mbica ndukinengere gitowero ndamunengera wamunengera tiga wone maundu maria gwika gitowero ni ugwika uguo alright riu twina Miriam na Susan Njoki riu tanjira atiriri no urite ni mwanake wakwa Miriam no hariwe Miriam ni muiritu wakwa wa Kihinganda uyu kuretagwo atia tagwo Dishon wa Rugongo wa Rugongo niwe mukuru niwe mukuru aciaritwo ri na muciarire te 82 riria kwa na githigithanio au ni mundu uri na miaka yake riu 41 na miaka yake riu ri eniguo from 82 ginya 2023 only 41 years niguo ni foto wanu ne mutire kindu muranyita inyui riu ri Dishon yorire twathura uhuru ria mbere ri 2013 ri tukiaria nake miaka iri na thimu mwaka wa gatatu ri tukiaria nake nginya gatagati akihana tambiriria gukira riu agicoka agikira riu akira ri ngitungira nake acio angi riu ni akirire muno na ndakiraga uguo uguo tumenye uhoro wake makinjira no gukira akirite ni ekwaria arutaga wira ku hindi iyo okite guku Nairobi wira wa mujengo no bado ni acinagirira arutaga wira wa gucinirira koguo riu orire ku uguo rigire guku Nairobi guku gwitagwo ate Kayore Soweto Kayore Soweto alright na mbica yake githe ti weria ni weria alright kanike mwake miakeria mwaki uthio
nĩ atene. Koguo ti njega weka ũguo. Tareke nyone kana no me gĩtwarĩre mwe. Nĩcemanagia na maũndũ ma gũkũ. Nĩwe. All right, na mbica ya mũndũ ũgwĩtwo audition wa rũgongo nĩwe yo. No ka gũkũ rĩ nĩgarũrire rĩtwa akĩĩta Chege. Chege? Nĩ aitire Chege. Nĩkĩ? Ndiũĩ. Na rĩu nĩ kũrĩ mũndũ wanyu wĩtagwo Chege? Gũtirĩ. Nĩma nĩ ngobia ĩratũma gĩtoro nĩ ũkũgeretie wĩ sawa nĩ ngobia ĩramucia rĩu rĩ nambe njarĩrie mũndũ ũgwĩtwo audition wa rũgongo na ĩtaga Chege na arutaga wĩra wa gũcinĩrĩra kũrĩa mwena wa Kayole acinagĩrĩra Njoro oka gũkũ arutaga wĩra ũrĩkũ wa Mũjengo alright angĩkorwo nĩ ũratũigua audition nĩ Chege kana wa rũgongo no nyende wĩyumĩrie na mamu wanyu gũkũ Susan Njoki na your sister ũrĩa mũnini Miriam moimire o kũrĩa Njoro kũrĩa posta no nyende wĩyumĩrie mũndũ ũgwĩtwo wa rũgongo. Alright, nyina wa audition tarĩria mũrũguo mwĩre wĩ gũkũ na ndakareke koima thĩ ĩno atarĩ acoka. Audition nĩ ndagũthaitha o ta ũrĩa ũĩ nĩ tũtũrĩte nawe twendaine na nĩwe wakwa wa mbere ndagũthaitha o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo akũhutie tu na guoko gwa tha ũririkane o harĩa wandigire noho ndĩ Njoro ona namba yakwa ndirĩ ndacenjia nĩ ũndũ waku ndũmagĩrwo kwĩ mũndũ hũraga atũma message ngahũra ndĩcirĩtie nĩwe nĩ ndũraga ngwetereire ndagũthaitha wa rũgongo o harĩa ũngĩnjigua ũrĩ ndagũthaitha ũke nĩ ndũrĩte ndĩraga ngwĩciragia ndikomaga ndagũthaitha angĩkorwo nĩ ũranjigua harĩa ũrĩ ndagũthaitha ũke na ndũkareke ngauma thĩ ĩno ũtokĩte ndagũthaitha tu ũririkane ũrĩa twathiaga nawe na ũrĩa twatwaranaga nawe ndagũthaitha ũke nĩguo twaranĩri nawe angĩkorwo nĩ twakũhĩtĩirie ndagũthaitha ũtũrekere na ũke nĩ tondũ nĩ tũtũrĩte tũgwĩcirĩtie na tũgwetereire. Alright, mũndũ gwĩtwo audition wa rũgongo kana woka gũkũ wetire Chege coka na mũciĩ na anake moka gũkũ na Nairobi nĩ moka rĩngĩ makoyana na group no nĩ anyuaga gacohi nĩ ahũthagĩra no nyende yumĩrie na angĩkorwo wĩ mwanake ũranjigua nĩ wega ũkemenyerera group iria ũroyana nacio tondũ mũndũ ũrĩa ũgacoka kũrĩra rĩa mũico no mamu wanyu. Aya, rĩu nyina wa audition ndenda ume nĩ ũkuona ũrĩa kumĩra hau nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero ũthiĩ mwena ũcio ũngĩ nĩ ũkwĩra ũrĩa tũgũbangana nĩ mwecimu no ngari mwena ũcio ũngĩ. Alright. Aya, ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo na tũthiĩte oro wega na ndeto nĩ ndeto ya kĩeha. No uririkane thĩinĩ wa cheza sita nguririkanie ũrahũra *675 hash *675 hash rĩu ũgacoka ũgacagũra namba ciaku cia mũnyaka gatagatĩ ka 1 nginya 6 ũgacoka rĩu ũgaciĩkĩra we ũrĩa ũkwenda gũtombocania ha amount ũgwĩkĩra gatagatĩ ka 20 bob nginya 1000 bob coka wĩkĩre pin yaku draw ĩkagwo hau *675 hash maũndũ maku makorwo makĩrĩ sawa no ona rĩu ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gwĩkĩra noguo mĩeke yaku ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka wathaka maita matatũ ũmũthĩ ũraheo mweke ũngĩ tũhũ wa kwĩhotanĩra 60,000 bas hakĩrĩ hega njetereire mũgeni ũcio ũngĩ oke arehwo nĩguo tũthiĩ na mbere na oho ngũririkanie mũndũ Mwaura wa Kenton ũranjĩra we wĩ chonjo thank you ngũgeithĩrie mũndũ waku ũgĩtwo Agnes Gĩthĩnji
we ura celebrate father in law githinji na mom in law acio othe aya asanti oho ndirenda kugeithia muthuri ndirakenire muno mso ati ahoreirwo thimu ni sani yake amwira atiriri we wambe urenge ndirathikiriria mani nyari tondu nguhurire wagakuya riu nyambe thikiririe njanjo ni makoragwo maturumirire na njira nene muno muthuri ugwitwo David Diang'ui kuma kuria muthwa-ini Nyeri ugeithike muno David Diang'ui kuma kuria muthwa-ini Nyeri Ngai akurathime na gwike wega na ugeithĩrie andu aku aya turari na your son muthenya wa ira David Kariuki Kamau niwe witagwo DK mutumia wake Mary Jerry Kariuki from Kaganda Mutunguru ona inywe mugeithike muno alright na riu we ndirenda we wiki oguo gikoni uranjigua umenye riu ni Father's Day na turakungwira aciari aitu ndenda woe thimu yaku uthie haria happy bin number 273939 273939 oya igana riu riaku cioima mbeca ciringi 350 umenye 50 turanengera baba wanyu kana ucio witaga father figure 273939 no kodure wageria ugikungwira Father's Day oya ikara igana riaku thiini wa 273939 account name nyandikira demo K amount wikira igana rimwe maundu maku magikare makiri chonjo muthuri we mwega uhoro waku ndenda kuhiriria microphone iyo witagwo u yetagwo Pastor Andrew Muigai wa Gaitho Pastor Andrew Muigai Gaitho kana wa Gaitho Muigai Gaitho kuma Kandara Muranga Kandara Kaguthi sub location no urite ni mwanake wakwa urite witagwo Samuel Kariuki Muigai Gaitho Muigai no riu we riu ritwa riaku Hassan ririku Andrew Muigai Gaitho Muigai ni riu ritwa riaku koguo Gaitho niwe baba wanyu haya nake uyu aretwo Samuel Kariuki wa Muigai no ngwendaga kunyita riu ni waku akaigana no wa muico na o hau no he guikaritwo ni mutungatiri wa kuma Njoro riu muthi ni ndahingia tungatiri aigana atungatiri eri koguo ithuĩ turi arathime muno riu mundu gwitwo Samuel ri Kariuki Muigai ri orire mweri 3 wa kana mwaka uyu arutaga wira ku kana ikaraga ku arutaga wira na sako itagwo Basaba na arikiirie wira pipeline na akiuga ni inuka tondu family yake we kwanja wikaraga ku nyikaraga Kandara Muranga koguo riu koguo no kuo kwanyu na no kuo wikaraga no mwanake gagiuka na guku gucaria wira yagoka wira haya ari ndereba kana ikanga makihingira wira pipeline na akiuga ni inuka na family yake ikaraga Mwiki na ndari akinya mucii mweri wa 4 mweri 3 alright Turaria uhoro wigie mundu gwitwo Samuel Kariuki Muigai baba wanyu haha na warutaga wira na sako ya Embasava wikanga no warekiire pipeline no kiuga no wakiinuka Mwiki ndetiguo ndo wakinyire andu aku magwetereire ona aciari aku no magwetereire nduri wakinya kai wagithire ku riu ri ithuĩ ni tuĩ Ngai ni arutaga wira na mundu toyo mundu gwitwo Samuel ni tuĩ Ngai no egutuma onekane no amwethire no ahurire report huthite report guothe police station ciothe cia guku Nairobi kinya tumwethete kinya mochare kinya njera na riu thimu yake igikorwo mteja ndari na thimu hendo bica yake ni wera iharia ni uramiona haria TV-ni TV ya thutha waku ni were nona riu uguo urona haria uguo niguo andu marakuona mucii na Kenya yothe na thĩ yothe niguo na nĩ njũĩ mwanake ũyũ nĩ ekuonekana niguo na nĩ ũndũ raingĩ no koguo we ndarĩ na thimũ muthenya ũcio watuka ndarĩ na thimũ nĩkĩ gwathire igure thimũ yake ndarĩ na thimũ niĩ ndiĩ gwathire o muthenya ũcio peke yake ndarĩ na thimũ no hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ akoragwo na thimũ ukakirigania atia angikorwo mundu gwitwo Samuel Kariuki Muigai ni uratuigua angikorwo he undu wa kurakaririe
andå nä macokanagia ndundu na uguo niguo nä ingäkiuga noguo na må ndå å rä a wä haha nä må ciari waku må ciari wa må ndå nä å cayaga må no mami wa weho eho nä å ramwä rä te nä å roka atå rå raga nä å ndå wake nä guo njä raga ciana ici tå raciara må ndå acokagie ngoro ndundu akamenya må ndå å rä a å ngä caya må no tikä rä ndä niguo nä må ciari tondå ruo rwa mwana marå kaine rå ä nä må ciari niguo ta rä u nä njå nä kwä rutä ra kå nene må no å goka nä tondå wa mwana å cio nyina rä njå rä ngä ndangä hota gå ka rä ngä nä gå thä nio nä mwä rä atå rå hau ona ndahotaga kå rä a atå rå arä raga hau ndå kä arä rie må ndå gwä two må irå rä må ndå gwä two Kariuki å mwä re we nä we baba wao na gå tiramakania nä kä nä wamå rakaririe nä okä atwarä rie Samueli Kariuki wa Muigai nä niä baba wanyu ndä haha na nä tå rigagwo gwathä ire atä we no mwana witå wa må thia na tå kakä rigwo å ciari witå wa må thia tå tirakä wona må rå wa nyå kå matå raga marä raga magwethaga Wanjirå Gä taå Gaitho Må mbi Mwangi na acio angä matå raga magwethaga gå kå Nairobi yothe na matikuona matirä wä ra marutaga no bethaga na rä u angä korwo kå rä å ndå wa gå kå rakaririe okorwo nä må tumia wa gå kå rakaririe weyumä kana ithuä twake kå rakaririe weyumä rie å coke nä getha tå gä kuonage nä tå makaga må no tondå we Samueli nä å ra ndana gå twara thibitarä wä må rwaru ngagå kuaga na cuka ngakå rehe gå kå kasino hä ndä ra warwarä te magå rå kinya Rhodes kinya Kandara guothe na Murang'a na niä ndatå raga gå kuaga na cuka ngå reraga ngwä kaga atä rä u niä nä ndigagwo gwathire atä tondå ndaiguire nä wagire kuma hä ndä ä yo wakiumä ra wä ra ka wagä thire kå ndå gä tå cokerere narä tå gä kuonage ona bamä rä yaku na twana twaku tå tå raga rä u tå tirä na må ndå wa gå tå rä hä ra thukuru na ithuä tå tirä na hinya tå tirä na mbeca tå gwä ka atä rä u umä ra tu å ke å coke må ciä å rere twana twaku tå kuonage hau na nä getha Ngai witå atå rathimage nä tå makä te må no må no må no tå tå rä te andå a mwarä wa njå kwa matå raga magwethaga matingä kuona matirä wä ra marutaga amwe nä mateire wä ra nä å ndå waku tå kinya hau rä u coka må ciä Ngai nä gå kå rathima na maå ndå macio mothe thä-inä wa rä twa rä a Jesu amen nä må ndå gwä two Samuel Kariuki Muigai no nyende å coka na må ciä kä rä a gä a kå rakaririe rä u niä ndikuona arä kä nene cokerera må ciari nä waigua baba wanyu onana gå kua na cuka wä må rwaru